kinya mashuka na mirengeti na mattress na makira wona mwetekera guthurangania. All you need to do is connect kiro raheo na atinigite urahe noga proclaim no gutire mundu rokira akauga mundu uyo nage no disqualify. Todoriri you are telling people to vote for you. Cameras ya media turari oro acio ciho na wathora ugo gureka ri ni kirire kinya riu na treating no na ti bribe riu ni thire level egi which are offenses in our Elections Act. No tondu ithu turi ni twatigire kutuika andu kuhuthira mawatho mahuthikaga riria memega marahutia mundu ucio ungi no riria maroka kuri ni iri ti mega. Let us teach our people at not to serve for the bigger picture. Not rira hinde ya githurano ri niguo ndina maundu maria mothe mega ingi mahe na niguo ingi marehera maundu maria mangi mega. Urona mundu aroka ni urwarire no muhako twarwo thibitari nene gavana agatumana na 200,000 na mukauga ni thengio munene no tugucokia 2 term mayenya na yenya gavana no uregire gwikira thibitari yanyu hau MRI na CT scan irio ngiahuthira 1,000 kana 2 kana 10 to ne account utige kuhuthira 50 kuko ngiurathie acoke akorwo na dawa itari na goro na gitanda gitari na goro kirariho ni aria mekuriha bi icio gukuheaga ge gukuhe niguo akorwo ni ukamake decision ya kumucagura ndigakorwo ni tondu ni arakuheire muoyo. So mundu no araku frustrate no gacoka ukona tari we ngai waku tondu ni okariu in the form of cash agu save from yourself, which is ridiculous tondu we ni ungiramenyete mundu no ethina wakwa. We are saying all these inducements ni citumaga andu meke gucagurana na njirere yagire. I wish na ngai atuteithie manari kono ithire ariko na Diego ugiwa ati mama no nyende gwika thi kuririkania munyui ati there is no business without a customer. So I agree, corruption in both ways. Wano ukirivio ri ndi urore mena eri by the way kuari ona ku is an offense ona kuya no ri mundu muheani na muheo. There is no business without a customer. Yes haya kaida kemwe deda jikirie ni horo wekiha muno. Good morning Jenga. Even Kangaroo School in Embu have stormed out of school. No. Crazy. Have stormed out of school. Reason being others have. Na akauga an affected parent kumarwai. Ucio ginake akauga good morning Jenga. Kajuri Secondary wameenda home by 5 a.m. Ouch. You know? Rure na mundu gwitwo CPS ni ndonire ero makini arauga ndirahinga thukuru hatire thukuru ndirahinga na nona riu no maigua guku ni gwathio none arauga andu ma negotiate na students kana megwika igerio. What are you saying? I mean orera andu ma negotiate student ma negotiate kana megwika. Of course their stand is matikwenda igerio kuhuri you opening up onatika for kihige muguke na policy korwo clear that it's applicable uniformly. Dogi wa thukuru imwe negotiate kana ni mwega igerio iri ingi ni ireka. This is looking like a national disaster. It is. I think it is. Yeah, it is. Na rugwa thioguo ri ni twararia muno githomo gitu. Absolutely. Githomo kiari githomo, you know. Uthiete mabũrũri maria mangi wauga umite Kenya. No ndinyona na yugire atiriri tamu ino ni ndaihu muno. I don't know. Maybe those are things we need to look at. Tuiga turaria horo wa mwana different. Tondu mieri iyo ri ni ingihire onayo. Na ni muramenyeria tene twathiaga mbere ukinyete muci midterm ni thirire. Uracokera ugikinya gate ni ugacoka. Munju thukuru. Thiko icio rathi wiki na kindu. Onatika fege split o maita meri. Ore gugaga ni twagirirwo ni gukorwo na conversation government, parents na society. Nigetha tumenye uboro uyu tukutwarithia atia. Ni twagirirwo ni gukorwo na solution. Haya. Hei ndagika imwe tuikirie tugicokereria ni tukwariria horo wa the budget making process ni hindi andu maragikara thi koni hindi mwekuria 4.8 trillion budget ya trillion 4.8
Turarirwo ni munene rigi tunyihanyihe. Rekei. Yo troka tumenyihie. Rekei tobe 3.5 trillion. Rekei tobe tuikirie tugicokereria tuko tukiarĩrĩria cia kindu gigwitwo budget no turicoka turore ona muno makiria tugwika atia tunyihanyihie political hit ne thire muno githurano ni kia mwaka uyu ngioguka political hit twambe tumenyihanyihie tukorwo tugiaka bururi bitu ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikirie zoke kaida tari konene. Niwe haririe gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utwike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na unyitirire urigiti na kothi ya healthcare na uhonie na kothi ya health service support tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine ucenjie miturire na kothi ya community health urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Mimi ndio ile msee ya mitaa. Hata ukitaka kuona watu yote tugul, nitaonesha wewe. Endelea tu kupigia mimi, na mimi nitabatia wewe connection. Hata ukiuliza nani kwa hii mitaa, mimi ndiye gwichi mkali kuliko yote. Abana iko chesea mimi. Keep my contact. Keep it well. Dial *811*274# to get connection. Ekegufuri dia kamwe gukumakio muthi. Kunogora mwiri uguo ni kumwe kwa maundu maria matumaga uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa mundu ukinyanire. Angikorwo ni ukorwo wi na ugima wa mwiri, Mai ni kindu kia bata muno thini wa mwiri. Tugakuonia to tukite gym nigetha ukinyanire thini wa ugima mwega waku wa mwiri. Kathakame kauona gakirutwo kanini gakorwo gakuite information nyingi muno ya mundu. Magego mainainaga muno ni gukorwo marwarite kini. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Ni ukwenda wambe ucarie alternatives. Alternative ni ki kiro raria iria Na macio mothe tukurehagira thini wa tabarira itu ro haha uguo thini wa session ya Inooro TV. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta ithatũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Guru karime gakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear inywa mai ni uwi kuria tuneti tutu na turatathi tutu tumaga Metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tumatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofici-ini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithuĩ tukenia tukihe mũrĩmi ona kene gucokia ngatho tondu akuona ũkĩrĩa gwethaga na tondu tari eragwo ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekuhũra riboti tukaigue ngĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ kathire kũ ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩ ngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra naniĩ Sam Njũgũna
tukihungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire kũ na Inoro TV. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia Ngaithia ngaihũrĩra ngairo aciarire njamba ĩno ũrakĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo ũgambe tuano gari niĩ hane ũguo haiya ũkerirĩria ng'ano cia hinya ũcio wĩikaraga kwanyu no gakirika iritu ka wĩra niĩ moko maya mahana kũruga na gwakinya nĩ mathaa ma bamĩrĩ ATM ya thogu ndirĩ ndekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mũhĩrĩga itiendagua Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. uge waku ũyũ nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria ndona andũ aigana ona marahe ũhoro wa signal nĩ mabundi maitũ ma mĩtambo nĩ maramĩrutĩra wĩra Anthony Gachunga asanti sana nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dr. Hook nĩ amũgeithia mũno na mũthuri ũratwĩra gũrĩa gĩtarĩ Gilgil bisa nĩ ithondekwo kidogo nĩ tũgũkorwo tukĩrora nĩ ndakorwo ngĩra mabundi maitũ ma mĩtambo nĩ mekũrora ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra thĩinĩ wa Inoro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũno makĩria tũkĩrora ũtongoria tondũ nĩ tũrorete ũteti kwa kahinda kanene mũno ngwĩciria nĩ hĩndĩ rĩu tũrore ũtongoria Mheshimiwa Mary 4.8 trillion 4.785 yeah, to be precise trillion yes. Nĩcio mbeca iria tũrarĩrĩria ciĩgiĩ budget itũ ta tũtware tuo hanini tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ nayo kũrĩa bunge-inĩ mĩtaratara ĩrĩa mwĩnayo no nyende kwamba kwĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wa Inoro TV atĩ budget ĩkoragwo kuo every year gũkoretwo kuna budget tvd budget yambĩrĩria gũkorwo ĩkĩthomwo na njuge every year where there is a budget nĩ gũkoragwo na finance bill tondũ budget ĩkoragwo ya kuga ũrĩa thirikari ĩrenda kũbũthĩra mbeca na nĩ mbeca cigana ĩrenda kũbũthĩra nĩketha ĩrani bũrũri mwaka ũmwe nĩketha mbeca icio cioneke nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo finance bill nayo ĩkoragwo kuo ya kũ-finance mbeca iria ciathomwo budget-inĩ na ndore mekĩte accounts nĩ njũĩ mugaga for every debit entry there is a credit a corresponding credit ũguo nĩguo budget na finance bureau manufacturing nĩkĩo tuna county aggregations na industrial parks nĩketha tũkorwo na local manufacturing na nĩ local manufacturing ĩyo ndakwĩra tũmĩvete 8.8 billion tũngĩambĩrĩria local manufacturing taruta gwitũ Kirinyaga tuna bautaga na tuna aggregation park tũngĩambĩrĩria local manufacturing nĩ tũgũkorwo tũgĩcreate mawĩra tondũ andũ arĩa mekwandĩkwo local industries megũkorwo maumĩte o Kenya na nĩ ũramenya nĩ tũkoretwo tũgĩ-struggle na unemployment in this country nĩkĩo ũrona thirikari ĩkĩrĩire maũndũ ma kũthondeka mawĩra ũguo tumewekelea sana that is one of the issues affordable housing nayo tukameve 110 billion niketha tukorwo tukivia andu meitu aria me slamu-ini
we have 7 million people makorogo me kundu gwitaga slums. Nacio no twende kumave decent housing. So affordable mukamihe 110 billion. Niketha turute andu kundu gwitagwo slums tumave decent housing. Na tukoro tugiaka tugi create mawira. Nyondo tuna problem ya unemployment. Tondu tari tugiaka nyumba ri isi cia affordable housing ri karoeji karia urona ke nyumba-ini iyo kathondekeirwo guku murango uri urona unyumba-ini iyo ya affordable housing uthondekeirwo guku ndirica urona ko andu macokete makadesign nyumba icio acio mothe ni Kenyans ko na mundu ungi aroka gwika auditing ya nyumba icio ucio no Kenyani na okoro kwanyu ni kurakwo affordable housing no thie no rore wone andu aria mandikitwo ni affordable housing iyo. So we are also creating jobs. Tuge universal health coverage. Tukameve 167.4 billion. Nikeda to strengthen universal health coverage. Digital superhighway tukameve 16.3 billion. Digital, when I talk about digital superhighway, ni dralia overall wako expand the national fiber optic network, free Wi-Fi hotspots iria twekagira mathoko-ini niketha okoro mutumia thoko ya Wanguru kana ta ya Nguruvani agakoragwo ati no access Wi-Fi no akorwo akiendia indo ciake ku mundu thoko ingi ya kambeini tondu ena boga ciake ci Nguruvani kaundu ta kau kana no akorwo akiwasiliana na andu me kundu kungi regarding their business. Na go train our young people on creative and digital jobs. Isiru nisho director digital, they are part of the digital superhighway. The 16.3 billion. Tugasoka tugekira 784.5 billion on education. This is the highest. Niketha tukoro na a robust, high quality learning at all levels. 784 billion. 784.5 billion. Todo TSC tumivete 424.25 billion. Higher education tukameve 163.91 billion. Higher education ni gukita ni wekati ekudio na university funding, advanced research, this is student financing, basic education tukameve 136.55 billion. TVET nationally tukasive 58.49 billion. TVET. TVET nationally shikudio na vocational training centers niketha to build practical market ready skills for the youth. No onete president akironi arathi thavari nyingi muno. Thavari icio athiaga ni asainite bilateral agreements nyingi o uria kwavoteka ati akenya no mume guku mathie makarute wira kundu ta Germany, kundu ta Canada, kundu ta Dubai na mabururi macio akoretwo akithi. Na nikio ronire the other day, was it last year or the year before, Kenya ni atuika monetized. Nyoronire ogu. That was one of the things that the president went to America and got. Atereu adu ma social media no makoro ma can a living from just their views, depending on the content, of course, and the number of viewers. And Kenya is one of those very few countries iria oge make better, or you can earn from social media, from Meta, of course. Tugasoka tukugatire national security ni tuamve 375.3 billion, 231.2 billion ekadie to defense nido wa guard our borders. Security ni 375.3 billion. 231 billion ekadie ko defense nido wa guard our borders. We have porous borders, you know that. Tugasoka tukave 144.1 billion to national police. Okay. Water and energy. Water and sanitation tukamive 4.89 billion.
Energy sector tukamive 4.25 billion. Kithurano nakio ku next year tuna kithurano IBC nituramivire installment ya 24.97 billion. This is part of the whole cost. The whole cost ya kithurano igukoro 61.7 billion, 74 billion. So mura manegra down payment. Ino ni installment. Megucoka maveo singi. Ni undu wa kuthomithia ni undu wa logistics, kuthomithia ikia makura, ku enhance sitawati Kim's kit, ku enhance isho. Voter nationwide civic education tumivete 1.82 billion. 4.73 billion niyo yako upgrade na secure electrical ICT systems including the modern Kim's kit. 12.76 billion voter registration and cooperations. Yes. Just to mention a few. Yes. I think I've mentioned most of them. Githomo nakyo gikuwa area nene. Area nene muno itarioneka kiria bururi uyu. 784.5 billion. Yes, but then Jega no gurete taruria kwa introduce ro CBC ri. CBC ne ya introduce ro na ni kindu kiega no itiana fado. To introduce CBC no tutiana ndika arutani meiganu makuthomithia ciana icio. Tutiana ka facility jiganu cia gukorwo ciana icio ikithomera ta JSS. Ni vindi turaruta wira uyu. Na riu kungikorwo tuna ciana ringi kirathi kina ciana igana rimwe ri na mwarimu ni umwe ri na ratio ni uramenya uria yugaga ri ni urona tuna kathina na kithomo no kyo igaireria ungive muciari uta muciari na ni drona umuciari ungive mwana waku tondu migunda ni yathirire. So we must take our education seriously and very very seriously. We believe in education. Not to resoka haha affordable housing 110 billion. Yes. To nwega to ikare tukiroraga na no nwega ngurikania mu roreri witu rucini ruru ati no andikitwa amohoro nao ni mabekite kambi kuria igotini kuria naguo cira wa mundu gwitwo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ukorwo ogituo muthenya wa umuthi koguo no tuguthi na mbere na uko tukirora uria kuhana kuria magotini kaida gatari kunene. Mheshimiwa Munyui trilioni 4.78 nio budget itu gwiciria twanjagia kwaria cia budget twagweta kiugo budget which is wrong. Na gwiciria hau no tugiagira mahitia Mike ungia twitite ha February twina miri twina Mheshimiwa tondu February niguo mahitukirie BPS ni budget policy statement. Na cio county ikihitukia kindu gitagwo county fiscal strategy paper. CFSP kana county fiscal strategy paper niyo yugaga county kuona mbeca cigana na ikumaku na matu mbeca ici kuhuthirwo na priority areas iliko. Riu no kuga tu. Number 3 ni ati atugwika ni gwitikayo. So we should have started by discussing the BPS budget policy statement ya national government na county fiscal strategy paper. Niguo informulate maundu ma mothe tora tondu ici ni figures ciroka oguo arauga cira informal ni mataratara yo yanjiriirie wetuika mbeca icio ni cikoretagwo na finance bill niyo yuga mbeca ikumako ultimately no document ile ronania uria ikahuthika ri na uria ikahuthika wega ri na priority niyo yo budget policy statement. No tukwenda budget cycle tumeikarire thi wega tumirore tutigathiage at the tail end kuga ni magirekire because that's when you should have complained. CFSP yahithirwo ta mihadarati gutire mundu wonaga CFSP ria approve ni assemblies eithergo tondu mundu cio aroka akauga negagura tucui tutano tuciarane twiri na heane tufuku heane ki na ndirego horo wa Kiambu na ndatiga Kiambu ni ndahonoka kali cia Kiambu turuga atiriri urauga maundu political no mwaka wa githurano kugu governor eguka na tundu political tunini hutia haria itarami mitemwe na nuthu ona no rafatara kilomita ya mutikire thiri kuota
na ucoke ume hau tengerie nyamuta kilo ta 50 cia fertilizer utwalira atumia mena hau mekire mundu kinyamu gia kasuku na ndigo ya promote brand ya mundu o kasuku ga fertilizer mathiete ogwo ucoke uthi ugo weke ECD giri hakerangi no gemie na uge guku ne kuoroho uikaraga. What we are saying is the county fiscal strategy for today is a project political, itari transformative, itagisejia county. The same thing issue nire gorogo neo nene muno na national government. Ni ati ni gukorogo na overlapping agencies nyingi muno cia thirikari. Up to today, did I understand kira gitoma tukona kera na Kenha na Kura. I'm just saying that with a lot of respect because at the end of the day it is about infrastructure. No menyo nenya moyoka ina aduayo ina keke ayo, there's everything. Na korone department ya rural roads re. For example, on umuthi uyu, I am sure na my sister here, nituligago what are county roads and what are national trunk roads according to the constitution. Tusiago no uko na two types of roads. Tika ni hana kurana kiria. Ken hana kurana agency ra implement whether ni urban kana ne highway kana ne rural. But in terms of roads according to the constitution shikoro shi level igere, we have county roads basically meaning issue ni cia ngo thode ko ne counties na twina national trunk roads iria cia ngo thode ko ne national government. Yani wanaigwa ka dispute ka maguta fuel levy anga me ko heire kuna ugakoraga kinya MP na with a lot of respect agia kafara ya tiri tondu heto via tokire gwatuika atiriri tu ne turagerera thuru anga ngaki kura re no guka kurora guthima ku approve gwikata na ku monitor. We are saying this so that budget iro nginyiha as long as we are stuck with the old way of doing things. Ne twagero to kinya handu kinya tukorani atiriri official commission nino ratuika ne ya revenue re neno ne akire ne asara raise neno ne akiria kigire. Why don't we have one kiria eshoke twike sort out niguo riri tweherie this duplication ya agencies. Having said that, ngidi na thina munene muno ukorwa ati turarogota 3.5 trillion na recurrent expenditure itu ndu wa maundu ma turari horo wa maya ma duplication iri ne 3.5 trillion, which means niguo kugia na development we must borrow. Wakoba umenye ni wagia na complication cia debt servicing. Digwiciria ugithikiria do the maragia adu ara maramenyo ara marauga on those national guku na kuria kugina muno guku ri debt is a big issue in this country. Na creativity ikikite ya mithemba yothe ya kuhokomba. My sister ha securitize kana maiga maguta maria turari hale fuel levy ni twaigirira kanyamuka to ni twinege gukorwo ke gutire hindi bururi utegukwo kyo ya fuel levy ni tuga atiriri kanyamuga katuwa yari ni twamunengera ya security mutune kanyamuga gatha ici. So it means fuel levy that percentage ni athi for so many years kulingana kiria twakomba. Ndegire there is even a proposal on the confirm to the Ruma Mill at turenda go securitize Kenya housing fund levy fund, which means again that fund ekorona ne yakobo nayo. We are saying wako bari uko batikuru na uti mundu toga atakobete no makore koba, but at what cost? Na new complication ile ciukaga haya thirikari rigi gokari ige katia to roof fuel levy umenyeru yako bero 5 years to come kana 10 years to come, it means you don't have that money to ne security runi daito ya ku security runi tukoragwo nayo nyogathi discharge ucokeri uru ukombe nayo kindu kingi. What we are saying is we must think outside the box on how to reduce the budget to take affect mitaratara. Number 2, tukona project sina impact, huge impact. Tutige weka project political to the extent that ati ciaga wiki kare mundu ucio ne kuoneka tantana ruta wira no wiki odu udura make sense udura tuma gutige na transformation na politics cia kure igathi notwithstanding ne ugakorwo no atiga impact. So to me the issue of the budget no mwaka tweje kumeciragia tene tugoka tutwaranite twigakinya hau ha finance bill tutikeragia andu tutigaririkanagia andu mwaka ni kuririkana na finance bill tondu no majia kumenya like we said the biggest mistake we made, and you can't katiba to amend,
ni kuheana county government shika civic education. Desiragia ni kugimana na ecology styled up. The policy will, everything on policy comes from the national government. On a documentary record civic education, ni gwadu mamenye public participation ni a county. No gutiri adwaganu. Na medete adu makoro me ignorant. Ta county government. Ni diunete ya wathire fururi. Na tu adivovagi ni gore. No yona makihoro leo. Mahego function yo niguo riri. Niguo adu mage ignorance mamenyage ura kurathi to nio makuhiriria andu nu nginegera na mogate ndwago nuko ne neighbor ne muciari ne kukinya nyumba nu andu maheto benefits ya public participation na nio mekaga manage ma public participation ni utari orana taru ne metanete to discuss budget no na budget yo ri ni hwaga no mutheri already ni mahitukitie kiria makahitukia. That's why we are saying we need to recalibrate. I was just going to contribute. Wetu hani gena kimenyithia kia ujuria kia narua. Then to tukire thitimeno nari niguegeire goro woi agora tokeni karira thutha thiko igire karira ta kandi ya Melody tuikerie soke kaida tari konene. Muthenya wa keri tariki 9 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center directini ya kothi cia ugendi ndukahitukwo ni directino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Haya, leo tuna mugonda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugonda oyo turakwenderia ngiri 200 cash na ngiri 200 ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugondo we haku muno na farana ni mugondo ngigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugondo oyo ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Horedimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ore une marahingire murango no ni owi riu hari athi wa murango ni hari na kamwanya kanini no menye ni kahotaga kuingiria utheri. Matharu me mbeca o Jumatatu ciarikia kuihanda wega thaa 2 na ndagika 15 turaria uboro wa gutukania urimi uhoro wa kurima wendaga kwirutira passion tugagukira thiini wa tabarira mugambo wa murimi na indo ngurani urimi niguo future ya bururi tugatigirira ati we murimi no umwe wina kaundu ngeindukire nako thi thiini wa kundu kungi ni haha thiini wa Inoro thiini wa mugambo wa murimi nitucemania o Jumatatu thaa 2 na ndagika 15. When they are planning to repair Muruvara Bridge near Ahiti Doba Sewer Plant, akauga watoto wa shule wanasumbuka sana. Usioge nake akauga thukuru goko noko higuira higo. St. Bridget Girls National School, Trans Nzoia County, has been closed for more pressure. Na kesho asanti sana kwa public participation irekagira bunge akoria abunge hihi ni mathikagiriria raia niguo aroria mheshimiwa tutanaikĩria heka ũndũ kuongagĩrĩra ngwendaga kuongerera Munyui ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ February tũgĩka BPS budget policy statement ni ũgagĩtwĩta next year
geria ugatwira tuke na budget itemized tutiga gukwira isi ciathie barabara reke tumenye ni barabara iriko isi ciathie energy reke tumenye ciathie ku ni barabara imwe kana ni barabara iku kana iku. Let us have the details. Absolutely. I think it's very important so that we can also oversight. Yes. Na tukamenyaga mbeca citu kuria cirathi. Ugo niguo ngwendaga kuongerera munyui. And I believe even the county government ni magirirwo ni gukuveaga budget breakdown. Barabara no yodi iriko. Exactly. Giki ki wodi iriko. Niketho ni ithuĩ tukire members of the public ri tugakoragwo ni tura expect barabara ino ABCD niketha tukoragia atiriri ino mugakari na ni mwagikirire budget-ini Rugo kwari the reward governor ni mahegecania na MCA the reward riu MCA aragiria governor akakoa kari video ka record akamura thondekera munene ni guthondeka kangururi kandu guthondeka ni guthondeka gatwikira road kandu guthondeka atiriri farere ya guthi gacarage maaniria na WhatsApp ni guthondeka rwake tige gukorwo ya ndoro maturari ha mbeca nyingi ni guthondeka gatwikira fara ya gatwikira nake governor akeyumia na akabanga mucemanio wa uka kuheana cheki cia basari na agoka na akiheana na akagara hodio hiyo twacoka tugeka atia we are saying on MCA na tiwa gwitu na tiwa kundu kungi ona ngihuruka development no muhakeri kana tigwo riu nigo ndeugatiriri nu tukwenda riri raia ri tugire hinya othe ni wayo from the onset makamenya fara itu ni ekirwo ha na kegwire undu ungi na madam uri ndeithia ha ndi uria mugwika bunge supplementary budget should be supplementary budget proper. Supplementary budget in fact ni ya emergency odo te ku anticipate to riu what we kire supplementary budget maikire ni re amendagi budget document kirere heto kire estimate ile heto kirio ego kari ukaundu kange waigwa supplementary tigukene riu mundu cio kweheria project ile rahitukite irekiritwo ekirengi ni akwa amend riu county ri gutiri undu ngimekaga muhitukagirio maundu ma mugakena muno mukoya moko na iguru mukaiga mwathani agiuka mugithii kurora project ndiriho tondu ni wekirwo supplementary na replace ona odungi. What we are saying is kiundu giki gia kuheo hinya ni andu gacoko kahuthira hinya ucio kuhana tari kumehithira ri andu marutaga hinya wa gwika maundu macio ku Mike ngona kuongerera munyi ndimwire atiri as you talk about that it's also important na nturugire to bunge MCAs meito ni tukumaveke exactly. ward fund nigetha okorwo marakeraniria na WhatsApp na governor development ikathiaga na mbere reke MCA akorwo na mbeca ciake onokorwo ni milioni cigana niketha akorwo ati to nginya thiaga turirie governor maru niketha veo mbeca cia development it is very unfair ati governor niwe agakoragwo akirani county na NMCAs even MCAs are elected members, they need to have their own fund na tutabunge nene neturavitukiri ntugwikati we are going to give them in fact Mike na kaundu kagikana hinya tondu rikirwa Karuri municipality twina kwi milioni 200 ci municipality board the group manager wa municipality akoragwo na manager no implement agi decision cia board no aragiria kirite ki tondu akwenda kwaria afutwo wira no menyo cio ni employee ti board member atina ono kweherio no ndurudu ti mushahara raheo we are saying why don't we set our MCAs free let them be free niguo mundu cia oversight number 2 set our board members a municipality akonwa hani municipality umenya there is a relationship with agency versus we county government kugo no muhaka ndocio mare ko marute wira wao tiga guko twike we no eje hikiumbire no bado renda kuruta wira wa municipality we governor honestly na kinyoga koro ona do chairman wa board no we manager otoria we ward administrator na ward administrator na manager na manager wa municipality board matiganite muno because urban areas are run under the Urban Areas and Cities Act akoni kwa confer status ya municipality board no yage unukurani maundu mothe kinya ku decide to kuruta magoti maigana atia ku municipality yo ti na kurega ke integrate thini wa mutaratara wa county no ri urakora atiriri odo itu na mane mukwenda mwicirio reke tumahe ward fund na andu magithurana ri voters magithurana ri magathura mundu MCA angivota ku manage
ward fund hiyo. Mundu una wigiriki wa ku manage that ward fund. That is the only way to go set counties free. Toduru makorogo mavuana ta me at the mercy of the governors. Which is tied. Tajokio hanini mheshimiwa mureke tusoke tu hanini kindu gigwito finance bill kiuria kiroranio no nginagia ikorwo ho every year oko kwena budget finance bill no nginya ikorwo ho tatariria wega tondu ariri andu marauga atiriri ukaigua ruingi ni tuikara na kuria ndirenda kwaria maundu meri kaundu kamwe ni ka budget na finance bill na relationship ya finance bill na budget niyo yugaga tura need besa tari 4.785 trillion mwaka uyu na besa ici turenda gucivuthira niguo turenda gucivuthira na ndagutariria uria turenda gucivuthira besa ici 4.785 trillion ri no ginya gukorwo na finance bill ya kuga siku mako na nikio ngugete andu aria mekete accounting waruta no nginya utare niketha mathabu meiganane for every debit there is a corresponding credit entry to balance the double entry. Devu niguo finance bill na budget isirutaga wira imwe kuga tukuvuthira 4.7 trillion na yo nenge ikuga 4.7 trillion tuguciruta nako iyo niyo ikoragwo a relationship. Now before I even talk about the finance bill ndirenda kwaria uboro wa debt tondu uboro uyu ni waritio muno mathire debt ya bururi yagirirwo ni gukorwo anchored at 55% to the gross domestic product the GDP. Dagikeno tukinyete in Kenya ni tukinyete 67, is it 67, 68, going to 70%, which is way above the recommended 55% to GDP. What do? We can only start by reducing the gap. Kuma 67, tuone ntuamirete 65, kana 66, kana 64, ogwo tuke tumirete tethi ginyariria gakinya 55%. How do we do this? Tuga reduce wasteful spending. Maundu maya opulence ino ekoragwo all over iyo to reduce na to broaden the tax base. Niketha andu mothe makorwo makirive igoti. Tariu okorwo ororaya na una nyumba cia kura kombolithia Kenya. It is only fair that you give to Caesar what belongs to Caesar. Maundu tamasio na kuna mitaratara irekirirwo kana ikiritwo ya kungania mbeca icio cia igoti niketha tukorwo tukiungania mbeca cingikorwo cigukubiriria budget. Tariu ri revenue target itu ri ni 3.533 trillion. Na no nginya ciunganio ni KRA. Riu niketha icio ciunganio no nginya tuongerere andu aria mararive igoti niketha tutikavinyiririe mundu ta Njenga mundu oikine ni arivaga igoti through pay. No nginya riu twetherere andu aria mararuta wira Kenya kana mena mawira mabiathara mao Kenya na matirarive igoti niketha tukorwo na andu meingi uguo niguo tugaga ku broaden the tax base tukorwo na andu meingi mararive igoti niketha mbeca ici cioneke. Anyita koguo tikurutithia andu magoti maingi asa no ni kwadandura tukorwo na andu okorwo tu na andu 1,000 marivaga igoti reke 1,000 tumameke 3,000 kana 4,000 tondu mekuo. Riu ni wira wa KRA kuthie makiroraga no areka atia na ni ararive igoti. Tariu ri e-citizen ri before mogaranagia 60 million in a day. Dagikeno thirikari irongania 1 billion per day through e-citizen. It has cut corruption by almost 50%. Innovative issues like those ones. Niketha tuone andu mitu matinogerero magoti ni andu mongerero aria mekuriva magoti.
ndori ugo munyito ndwariri o mwaria na aigithia aingĩ aria maroka thiini wa bururi ukaigwa mundu akiuga magoti ma Kenya ti stable koguo ri dramenya umuthi tukuongerwo igoti riri kuru cio tukarutwo riri kunyingi tuikioha koguo ri ukona ni mathi Uganda ukaigua kiganda kia Suma giatwarwo Uganda ukaigua athondeki aindo ingi ni mauma mathie kundu gugwitwo matwarwo kundu gugwitwo ogonita Egypt so thiini wa uhoro wothe wakorwo kwina andu marorania tuko twihata nikio rwigwa ngiuri uhoro wa finance bill kana no ginagia nebe joki gwira atiriri in principle toginya but in practice no mwaka what I mean is nituri tax laws madam ne ukwira we have income tax law nituri watho wa VAT nituri watho wa excise tax uria finance bill ikaga niyo tool iria huthikaga kwa amend mawatho macio itwa kono turenda kuongerera mwaka ucio niguo tuone mbeca kuma VAT tukamitua 20% ri tukuhuthira the finance bill to amend that particular aspect na nikiona yakorwo ya amend hutahutetie kundu kuingi ukaigwa ndo maranegena ni hutirie na guku nikihutirie na guku now new area inform budget igukehana atia ko it must be there niguo align mitaratara ya mbeca kuria ikuma kuria ciabangirwo ikuma na kuria irathie in terms of budget nikio ndĩrauga atiriri no muhake korwo iho kiuria kiria twagwo no kurania ni atiriri tondu by the way no ngenda kuguithaguithia magoti ri no finance bill ukuga niyo kuguithia kuo thina witu na thina wa maybe thirikari ni atiriri yatumire andu mone finance bill tari ya kuongerera magoti yet kinya niyo yuga ni ya zero rate giki niyo yuga ni tweheria giki niyo yuga ni twanina ha niyo yuga nyamwire arakuga no ni undu wa uria yandagio ri no ria okire ri na gituka very controversial ide agencies ri andu makiona finance bill yagwetwo uguo andu muga ni twathira toria tene twetagirira tuigue nikigikuongerwo budget igithoma njohi ni ongererwo thigara mundu ucio kaga aragia kinya akahoma mathaa macio metwetereire kinya turigwa ni tweka daneka so we are saying finance bill na ndikio turoiga andu mekwenda mathomithio maundu maya niguo nawe ako wina recommendation ya kindu kiagu ni kwehererio maundu macio turoga niguo gugie no kuria wa bururi ri andu makawalk nawe makamenya ndono ukiparticipate thini wa mutaratara wa finance bill tathi kuongerera andu magoti maybe wathi kuga indo cieke atia iharuruke so the government must work very hard niguo finance bill ikorwo ni ahuthika kuhuthahuthiria mutaratara wa andu na njire my sister the best way ya kugia na ku expand tax base ino ituri ni kunina corruption oguga I wish tondu turegwa ni arathirathira ni thengio no ukaigua he kundu 6 billion ciathie na gutiri mundu watura mbeca icio ciathire ku kana itiathire kana ciathire ato icio ciroyo ni nyamu ni kanyamu kau kamuta mutandao kau ukaigua ithathatu mainyite ni tugathaka na billion ithathatu cia njomo ciumete cithiete cash do you know what we are saying you don't have to be creative. Cash. You don't have 6 billion. 6 billion. You don't have. Let us kill corruption. By the way, if only we become as creative as we are, ta Kenyans kunina corruption. Na thire kundu guothe. Na waigua governor waku ne yete kinya kibiriti kia muingi. Kiria gia gwakio guo na tucodi ni kukigwo tohoro wa miaki. Ire korona mete ya kibiriti maduka mucagure tondu mundu ucio na he mundu roriri atiriri agikorwo kitegera na ni kundu kwega muno ni kurarogotwo mere ma 50 yukikingira muno uyu ngiharogo Karen na kunana vinto na ukurogota mai ukora kuigana atia na ni ogukora menacio so that is what we are saying this government must invest heavily na kunina corruption na mundu wothe wa process ni ODPP reke athie due process tiga kumurekia ararekio agwika atia tondu administration ni okenge akono wa process ni EACC ri na waneano ri na kesi yaku yonekana ina ground njiganu cia gutwara igoti-ini na wathitwo ri ndureke oka clear ni igoti nacio makiri wira na maheto wira ucio ni muingi
So I think to me that is an issue of concern. Nikurikia turarikia ndenda tu onarua ni kwenda kumenya wakuikarite ate. Good morning Mr. Njenga, pass my cordial regards to my mehesh and my neighbor at Kiaro Kogo village, Honorable Mary Maige, for enhancing development projects in Mwea constituency, especially infrastructure on roads and power, enabling flow of services, goods and information. However, let her know there is insecurity threat from highway via Kiaro Kogo Secondary School to the shopping center. Nimodo weto Captain Reverend Mushiri. That is true. Onarua tutukirekereria waku kohanate. Wakwanuero ni Captain Reverend Mushiri. Thank you so much, Reverend. Na I am aware kuna insecurity and insecurity tikidu tuge discuss yava kana on social media. I am aware and we are working on that. Nyede kwira muikari wa Mwea ndenda kugweta maundu meri. I want to talk about the bridges. Kemanyeki Bridge, Gakongo Bridge is complete. Karira is ongoing. Na Kiobo ni tronire ni tureveririe contractor uri ararivo tondu ndarari na capacity riu egwako ni mucaina na eva kuve kwambiriria gwako. Juge turi andu ndi mundu mukenu muno kana turi andu akenu muno tu andu ma Mwea tondu ni turaveirwo Kemri Kirinyaga National Referral Hospital. Wow. Na contractor SIT irako ni mucaina SIT mutigocoka kuthiaga Kenyatta thibitari yo yathira mugokaga referral mutithi Kemri tondu ni National Hospital, National Referral Hospital. Niketha to decongest kundu ta KU, to decongest kundu ta Kenyatta kana tutige kuthio thaya nadu the neighboring counties makarifa goko bandu bakuthie Nairobi ndi mutumia mukenu. Asante ngatho nyingi muno wacoka Mwea ri magaithie muno Mheshimiwa Munyui gwaku nakuo andu a Dedero welfare ni marakwirora Dedero group ni group ire nguhiririe muno rwaka stakeholders gakiuga ni thank you uko Mike tuoka ni twenda atukaria na nirakena twena madam tukorwo na conversation njega is not adversarial na nituteithanagia na information na no gagekena let us continue with this conversation. Ando ituma kuo horo wa gukua murigo cio wa kumenya uria kurathie na mbe na matie kuona tari favor mareko ni andu aya. It is not a favor ya gwikwo ni thirikari ya county kana national government na madam wacoka kuria murani atiriri civic education ri kana andu mari participate in governance ri igukinyira andu atia tondu ndikinyaga and that is where things go wrong. Nigwa maundu maria twaragia ni very basic. No mundu atoe ndui mwathani akimurathime Kiambu Kiamba Rwaka Dedero. Asante. Ni mundu ndaigwa kinjira ati mheshimiwa hii syllabus inakimbia sana na gwita mheshimiwa Munyui na muno mari kinya hatu budget excellency rutio uko ni excellency. Asanteni sana. Ni tukenaga na andu ni akenu. Mike Njenga, you have a competent panel. Thanks nikurehe aheshimiwa Munyui na Mary Kimuri plus you. Please let's do it again. Karaja aratwerora kuma kuria Nyeri na hena mundu ngigonete akejira asanti sana ni undu wa kurehe akauga Njenga, the guys have a very mature engagement, thank you very much. Ni undu wa ohoro. So there is a major problem with the thinking of our members of parliament. Government is expelling investors through corruption, wastage, stealing, arrogance, impunity, failure to employ interns who are qualified, nepotism in every ministry. Negena muno riria mukuhe meciria manyu tondu kimuri giki ni gitu ithuothe tukiumbanira ithuothe niguo tuhote gukorwo tugitwarithia bururi witu na mbere. Asanteni sana. Rucini rwa muthi tukumutigana itura ria kuria gwitu King'ero. Andu aingi ni moranagia muno gwetirwo King'ero niki rikavete county-ini ya Kiambu. Na mwandiki witũ wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ni athiĩte na mbere na kwananĩria andũ kuma mwena ũcio. He muthuri wanjiraga ko ari miti mingi muno mwena ũcio wa King'ero gũgĩũka muthũngũ nĩ ũndũ wa settlements
agioka akienda mbao iria ciakite ndio nyumba nyingi cia thungu cia mbao agioka na karengi ngwiciria riu matiamenyire uria megugita makiuga karang'ea ni karang'ea miti itu unfortunately miario iria twaragia ri gwicoka gwithii ukigia nyingi wici ukigia maundu mangi matari mega no ni kundu kwega ni kuria gwici ucio naho ha muthungu no kuongerera tungiambiriria haha no ngai akirio gitini andu akingero no take offense on a light note kingero ni kugo karo umetumi karo kama koguo niguo tuguthie kurora ni mukwirirwo maundu maingi muno ni andu aria meguka makihoyaga kura ni mukorwo mukiheo uhoro muingi muno tene muno riria nugu ciaragia na niguo kibiriti kiamenyekanire nugu imwe kiyumiria ikiuga mwathura ni ngumuthondekera kibiriti kina migwe mwena yeri ya gwakia mutindie thayo mungirore magugu kumia nake Jehova Ngai amurathime. ria King'ero ri wodi-ini ya Kabete na guku ni Wangigi kaunti-ini ya Kiambu na kuikaine King'ero kuringana hihi na maritwa maria muthungu atuaga kuringana na ati ni guikaraga athungu na aria manjiriirie matura maya no tereke tuiguikaria guku kana ni moi King'ero yugite atia King'ero yugite atia King'ero yugite atiriri ni kwang'eagirwo mbao na tukifuremwo na ritwa riu ria kuga King'ero no King'ero kiari King'ero kiamba iriega ritwa riu tiriega tondu no ndiona mundu igua King'ero igua ndathi King'ero agathia akora ndangienda guka King'ero riganitie na matura mariku mangi nduga kudigania tate ita guku kanitha hena ndurarua hena cura hena na Wangigi Ndongoro na Kabete na Kibisiko King'ero ricenjie kuma King'ero ritoki riu tungika atia ndau niguo hau ni ndingimete ata tigithenjero aca gitigete uguo guku ri kuringana na aria ndokire nie ngimenya to njiarirwo guku ri King'ero gwetirwo King'ero tondu kwai na githii kia mbao nikio kiang'eaga ri ni kinyamu kianyitanagirwo mwena uyu na mwena uria to tiragita yang'eaga kinyamu kiranyitwo guo gigatindikwo ni andu tatatu guo gikang'ea mbao icio nikio gwetirwo King'ero na ndigwa ni kamai tondu uguo aya maraiga ni atumia ni mathukagiriria tondu ni marona atiriri we waremwo ni kwendia waru ciaku ri no ria nahota kwendia kindu giake magathukiriria kwari githinjiro kinene muno he hindi gwakuruhanitio King'ero giki na hindi kwari waganu muingi gugatuika andu ni mahuragwo ngeta hihi he undu kuruhanite King'ero kia mburi na King'ero kiu kia mikora ni ritwa ni andu mathukagia ritwa ni ritwa ria guku ni itura riaga muno ritire maundu ta mau guku gwitagwo atia na gwitagwo uguo niki guku gwitagwo King'ero reke njuge aria mari mbere ni twakoririo gugitwo King'ero na tukageria gutathwa burimo maita meria makaiga ni kwari King'ero gya guthinjirwo angi makenda ku interpret kiari King'ero uria andu mauga ha ni ukung'erwo na angi makaiga kwari King Ed Road koguo ri othe ri turitaga King'ero no uria tungienda gutaura ritwa riri ni turihe ritwa riria riagirire King Ed Road riu nirio itura ria King'ero kuma King'ei kia mbao na kuma hihi ritwa riria rieritwo ni muthungu na nginyagia muthenya wa muthi kuria riu itura riria King'ero nikuo toro wa andu aria marutaga aingi aria marutaga mawira Nairobi na magoka gukombora guku handu-ini ha Inoro TV
Ndikengero Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Your Fanikisha journey with Equity today. Makiria mamia kenana mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihenduka mweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatwecerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka hinda-inĩ riu riothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ kana tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 star 790 ash na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Savi wereu riu tiga guthumbũrwo ni uhoro wa Sonam ni uria koragwo we thikũ ici arĩ na marakara maingĩ niĩ nĩ menyerete twina thirĩ wa thitima ndamenya rĩu wĩ hakuhĩ kũrengwo riu we no korwo wonete mũcara we no ũrĩhe thitima nĩ ũtuĩte rũthũro maita merĩ na koguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndũkanarange nyũmba ĩno rĩngĩ. Thamaki nĩ ethe kũre na nĩ ethe rie wega endaga mai mayo makorwo me 20 degrees and above. Herbs nĩ inyitagwo nĩ tũtambi mũno na nĩ ciende imwe nĩ ciendetwo nĩ tũtambi na imwe itiendetwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ we wĩ ta mũrĩmi rĩ nĩ ũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩingĩranaga na ĩrĩkũ. Guku ni gwaku murehe uranya rä murehete guku na mutuci waku no mutuci waku ni mwega we niki munegenagia inyuothe tugakunegenia twina Wambui maundu maria mothe wikaga koguo nduona gokihitia riu ni uguruki uria wothe mumubundithitie. Wambui ndarenda kwaririo nyumba ino, Wambui ndarenda gwika undu, Wambui nginya nyumba ino yakwa amituire kiharo kia mbara.
atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Guru karime gakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria toneti tutu na turatathi tutu tumaga metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofici-ini ona ningi thiini wa sekta ya juakari sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithuĩ tukenia tukihe murimi ona kene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari erago ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Wagwan riria waigua nyimbo mwakicia gwetwo niki gĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inooro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jonatu Gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagĩkinya muthenya wa Friday tuga post ngurehere Fashion Friday mehumbĩre ya kĩrĩu Look what the hot body can do. Ni mwĩgangaro Inooro TV. Ino ni ceceni ya Inooro TV. Amukira ngethi ciakwa mwirori wa Inooro TV muthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ tarĩki 8 mweri ni wa gatandatũ mwaka wa 2026 ngehoka atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩambĩrĩirie o wega kiumia kĩrĩa kĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 2027 na ngakĩhoka atĩ weekend yaku ĩrarĩ njega mũno makĩria muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkĩhana ũhoro wĩgiĩ mbeca na bũrũri wa Kenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Tabarĩra nĩ ya uge waku harĩa hothe ũratwĩrorera ngũkorwo ngĩgũtereba ndĩ woika mũruna wakwa Gathoni wa Njehia ũmũthĩ nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte ndangĩahota gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kwoguo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba na ngĩrĩ na ageni matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nao na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya ũrĩa ũkinyĩte thĩinĩ wa studio ti ũngĩ nĩ Fantas Jero uyu ni mutaaramu wa mathabu kuma kũrĩa kwa KRA Kenya Revenue Authority ukiririkane o mwaka mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ ũgĩbataraga gũkorwo ũkĩihũria magoti maku na nĩgetha thirikari yone kĩndũ ĩthiĩ na mbere na gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya. Njiguaga na twaiguaga kuma o tũrĩa ciana tulipe ushuru tujitegemee nĩguo gũgĩthiĩ. No mbere ndaya reke twambe tuthie na tuthome mamwe ma maria marathiĩ na mbere na gũkunũka kũndũ gũtiganĩte na nĩ atĩ athuri a ndundu ya Agĩkũyũ a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ maikĩtie mũgambo wao ndereti-inĩ ya waki wa ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki na maugĩte atĩ nĩ maranyitanĩra na mũingĩ wothe ũrĩa ũraregana na itua rĩrĩ makiuga atĩ ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire a Kenya maitho.
Makiaria tauni-inĩ ya Nyahururu, athuri aya a kĩama kĩa ma nĩ matetetie thirikari nĩ gwĩtĩkĩra gwakwo gwa ceceni ya arwaru a Ebola na Nyuki. Kaigua tũrĩ very uneasy na tukarigwo nĩkĩ hihi gĩgĩtũma andũ acio arwaru a kuma America mage gũtwarwo kwao kana ona kuu Kongo marakiuma moke marehwo thĩinĩ wa Kenya na mũno makarehwo Laikipia County, why not in other county? Marehwo Laikipia County. Andũ nĩ mambiria gwĩtigĩrwo andũ a Laikipia, wathiĩ kũgeithia andũ kũndũrũkerwo inyuĩ andũ a Ebola kana ũkerwo Ebola nĩ rakinyire, rĩu nĩ tũrambĩrĩria kũhahũka. Maugĩte ũgwati wa mbere ũng'etheire arutwo arĩa mathomagĩra thukuru ĩrĩ kambĩ-inĩ ĩno ya mbirarũ, gwata aruti a wĩra akuo arĩa matarĩ maabitha a mbirarũ. Thirikari ironeka ta ĩrarehire ĩyo ya nja, ĩrarehe kĩndũ gũkũ gwitũ kĩa hinya, na waziri wa afya Adan Duale araria na hinya akĩhũra gĩthũri akauga no nginya gwakwo tũkĩendaga na tũtekaya koragwo arĩ ũ thitithio tũmũrĩhaga na mũcara witũ na taxi iria tũrĩhaga na akorwo no nyamũ nĩ rutwe twarwo kũndũ kũngĩ ta kũu kũrware kana ĩgĩtwarwo Eldoret kana ĩtwarwo na kuwajia ona gĩtũkwanja na kuwajia ona andũ ingĩ ona kũgũtigĩikaraga andũ nĩ mĩtitũ-inĩ. Athuri aya maugĩte hathara ya mũrimũ ũyũ nĩ yambĩtie kuoneka nĩ amu biacara nyingĩ ta cia ũgendi nĩ ciambĩtie kwaga ageni gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Turarĩ na andũ marokaga kuma Canada, Montreal, nĩ marakanjire thabarĩ yao, mararĩ moke mweri 26 na kĩrĩa kĩratũmire makanje nĩ ũndũ wa Ebola, tondũ nĩ mararĩ moke na Nyuki kuona Equator, makuga nĩ mekwenda kũrũgama harĩa Equator ĩhĩtũkĩire na Equator no ũmĩoneire na Nyuki, nĩ marakanjire nĩyo nĩ hathara twathiĩ. Andũ mokaga kwĩonera nyamũ kũu Pejeta, kũrĩ mathiaga mekaĩra Mount Kenya Safari Club, angĩ marahaica Mount Kenya, na biacara ya tourism nĩ biacara tũheaga mũciĩ wa Nanyuki uchumi, biacara nyingĩ mũno cia gũtũma uchumi wa Laikipia wa Nanyuki town ũkũre. Moretie thirikari gũteanĩria itua rĩrĩ nĩguo kũrangira ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wothe. Na rĩu hati ũhoro wa kuga atĩ nĩ one term kana two term kana kĩ ithuothe turauga atĩrĩrĩ, this is a deadly disease na herio hakuhĩ na ithuĩ na thiĩ na kũrĩa gũthiĩ. Kwenda kũigua gũkĩario no kwagĩgwa gwĩthiĩ ũguo rĩ na biacara nĩ irahingwo rĩ atarii matiroka rĩ nyũmba itirakomwo rĩ ũgwĩka atĩa to ũkiumĩrire bara nawe wakiuga mbu tũtikwenda gũtũrio nĩ mbu ko tũkwenda ũhoro ũcio ũkome ũtiganwo naguo twarĩrĩrio na tũtige kwĩhũrĩrwo gĩthũri nĩ anene arĩa tũhete wĩra witũ wa gũtũtongoria. Thai athuri Haya niguo maundu magiikarite tugikĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya uge waku na harĩa hothe ũratũnyita no wega ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Ũnjĩre atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩa bajeti mwaka wa kĩgĩna 2026-2027 no kĩririkane thirikari ya Kenya Kwanza ĩno ĩgũgĩkorwo ĩ bajeti ya bata mũno makĩria thutha wa mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yacagũrirwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti. Onaguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩhutia na ningĩ kũihũria magoti nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya hihi bũrũri wa Kenya mbeca ici ciothe cikuma hĩndĩ ciothe no ngombo kana hihi bũrũri nĩ ũkerũgamia tũgĩthiĩ Singapore kũrĩa nao marauga atĩ tũrathiĩ Singapore no hihi thabarĩ ya gũthiĩ Singapore nĩ hũthũ kũringana na ũrĩa ũreciria. Nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩria na ũnjĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ na no wega ningĩ ũgĩtũmenyithie we matanya maku nĩ marĩkũ megemaine na bajeti ya mwaka ũyũ. Kĩririkane nĩ ya trilioni 4.8 no cikuhĩrĩirie trilioni 5 na ningĩ gũkĩrĩ na mathirĩ maingĩ bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩrĩha thĩinĩ wa bajeti ĩno. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ heanĩte njĩra citiganĩte cia ũrĩa megũkorwo magĩetha mbeca ici ciothe na ningĩ kũrĩha ngombo iria cikoretwo kuo cigĩthiĩ na mbere. Kuoguo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia na njĩra nene. Akenya aingĩ nao nĩ magĩkoretwo makiuga ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte mũno makĩria thutha wa thogora wa maguta gũgĩkorwo ũkĩambatĩra nĩ ũndũ wa mbara iria cikoretwo kuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na Iran na mabũrũri mangĩ magĩtiganĩte. Kuoguo Akenya marauga atĩ mũrigo wa mũtũrĩre nĩ ũmaritũhĩire na njĩra nene mũno makĩria no mende thirikari ĩkorwo
ikorwo ikimahuthahutheria murigo uyu wa muturire na njira ria gibatie. Koguo nyandikira unjire kuria uratwirorera nigetha tuthie na mbere na tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi. Agenia kwothe ndona ni makinya na hatari kuria marigu ndirenda makorwo magitamburukia maugaga ladies first. Elizabeth Wamoyo, karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV na tugeithie no turewie kiadi yaku ihana atia? Asante. Mimi ndeto Elizabeth Wamoyo mudoi na wikendi ya kwera rijera koretwo na uru na tuge no gukorwo tukinyitanira na andu matura-ini ni undu wa mibango mwanya mwanya na guteithiriria andu aria mena mabata tare mararis bills cia thibitari ni turanyitanira. Ngurenge hanini ni undu wa microphone nigetha ikorwo ikimurikwo wega. Thie hakuhi nawe kuri muthuriti George Mara kuma kuria county-ini ya Kiambu. Kwero wate muthuri Joseph ni wega muno na wa mbere ni gwenda kugeithia ona geithie muthuri na mutumia tukorwo twina urucini ruo muthi tukirora uhoro tugicambura budget ya 2026-2027 na njoke njoe mweke yo geithie andu aitu othe a Kiambu haria marerorera na muno in particular delegates a Kiambu a mundu gwitwo Jubilee aria twirigite gukorwo twi nao cime igere thiru riria mugathe Uhuru wa Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya na party leader witu okite nimacokerie ngatho tondu he muthenya umwe meyumiritie muno ria kwari na mathina maingi muno ma transport na rocio ni mahotire gukinya gikaro kiu haria twari na mucemanio mena mathina maingi muno nigumacokeria ngatho ona twacoka kumeta ringi no mokire na makiona na magirikiria munene witu waho gatagatini ndinjera kumera ati hari kama tumauru twagicenjangirie ni undu wa uria mutongoria witu akire na maundu matiganite muthenya ucio ona tiotire ukibacokeria ngatho hindi iyo tondu kuri andu aingi muno ageni mokire ku ni ndonie gavana witu wa tere Nyoro ku ndonie mundu gwitwo Njoroge uria wari PS witu ndonie ona andu arataitu mokite kuma kuria Muranga Toro na Dr. Kimari na andu acio angi othe ni ngwenda kumacokeria ngatho ciakwa cia mwanya muno tondu mucemanio ucio wari mwega. Asante sana. Karibu sana na muthenya wa umuthi tugikirora mathabu ngigua gutire mundu turaga ategwika mathabu make ma o muthenya. Ndina muthuriti Fantas Jero kuma kuria gwa KRA wiki no tukiaragiriria horo wa mathabu thirikari ni igikoragwo ikirogota magoti na ikiugaga tulipe ushuru tujitegeme. Karibu sana Fantas, no gitwire haria tumite na twiha bururi wa Kenya ni uretegemea? Asante sana Joseph, ni wega muno ni undu wa kuhe chance ino ana nyambe geithanie na Kiambu tari ndiracuici Gikuyu officially ni ngukethia thikiriria onthe aria magukora mathikiriritie show ino yetu muthenya wa umuthi na njokerie Inooro TV ngatho ni undu wa kumba chance ino. Wenzangu makiaria uvoro wa budget nani ni ngorwa ngiaria uvoro wa gucokia returns cia KRA no uvoro wa uria tuonganagia mbeca icio irendekana ketha bururi ucio ukure. Njoke njuge atiriri nima no auga bururi witu ni twagirirwo turipe ushuru tujitegeme tondu tungiaga kuriha igoti gutire handu tungiaga kuriha igoti gutire kundu kungi tungiruta mbeca cia gukuria bururi uyu witu. Ankoro ni turenda bara ithuretia mathukuru kana ni turenda thitima no nginya turihe ushuru na ni tukoretwo tukigeria tugithii na mbere na discussion ino ni ngukwira haria tumite haria tukinyite na haria turenda guthie. So ni wega muno na tukiri o hau o wega ni ati Njeru ungimurika wega ndeto iria cikoretwo cigithie na mbere kana haria twambiriirie miaka ya tene ona korwo ndiakiri kuo ringi Mara ni ari kuo ni tuonaga nginya macibu makiungania magoti no tuhe haria tumite na haria turi. Okay, bere KRA tari roka tutari turanyita wiathi twambitie na kuongania tax yetagwo heart tax ino yari hagio o mundu
tunyumba turia wina tu ankoro wi muthuri na wina tunyumba wina atumia tatano na tunyumba tutano warihagira taxi o kanyumba na ni macibu monganagia na penalty ta ici guthoma ciraheanwo ni KRA tha ici hindi yo waga kuriha wahuragwo ibuku ni macibu na mahedmeni twarikenia na hard tax ri makiciria ma improve hard tax hanini makiambia kuoya poll tax hindi yo tax yarihagwo ni arume atheri na ni cibu arorago uguo akona we ni wakinya kuriha tax hau akinya cibu makiambia kuongania mbeca kuri arume aria makinyitie age iganona na nio mari riu ta KRA tondu nio marugamagira thirikari na guku thi makongania mbeca magacoka magacihe the colonial government tugicoka tugiuka tukiambia riu twanyita wea this kiambia kuonganio ni treasury nginya KRA giukia ikiaga formed na nio yonganagia riu tax nginya umuthi koguo turaruta wira uria warutagwo ni macibu batata na njira ngurani muno no uria cionganagio hindi yo ithu tutihuraga andu iboko tumahuraga penalties na interest. Okay, ni njui ni gututariria wega haria turi na haria turathie na haria tungienda kuona bururi wa Kenya. Madam Elizabeth tugacunga muhera ni microphone hau kabere na ndugwitamburite wega Nyeri kwero ati Nyeri gutire na uru na njokia ngatho ni undu wa gukorwo ndi guku kwa Inoro tukienda kwaririria uthi wa na mbere wa bururi tukirora budget ira twinayo na ngeithia ikari ya Nyeri na makiria muno aikari akieni kuria ngoragwo na ngeithie andu othe aria manyitireire kiama kia Jubilee o haria mari thiini wa bururi na makiria andu a Nyeri na njuge Nyeri ni kwega na kiama kia Jubilee gikuo ki ground kurigana nawe na aikari a Nyeri ni njui ni ugitindanagia na andu kuria macinani uhoro wigie budget ya mwaka uyu kurigana nawe nira romboia mukenya wa kawaida budget ya mwaka uyu kurigana na uria thirikari ithiete yathondeka uria thondekaga ndiri handu irarora mukenya na njira iria irabatarania tondu mukenya tutikwenda kwaririo mukenya uri iguru turenda kwariria kinya Wanjiku wi haha thi Wanjiku uri urathomithia Wanjiku uri thiaga mugunda Wanjiku uri kaundu gothe gake abatara gukorwo akirorwo ni thirikari na riria thirikari yaga kumurora Wanjiku ndaraigua taraiganira na ndaiganire ona hanini na thiete ona mbere na kurakara akiuragia kai thirikari ino erenda gutukinyia kinyaha tondu riu warora tu maundu turia basic ni ta githomo muciari ndangikara na mwana muci atathomete no twarora tundu turabatarania kuringana na mutambo mweru kana githomo kieru kiria githiete na mbere gia CBE ni kirabatara uhoro wa digital devices na riu angikorwo ni kurarihio na gukongererwo igoti hari indo iria ciana ingihuthira hari guthoma ri Wanjiku ndararorwo tondu arakirigwo mwana wake agathoma ri kai githomo giki kiri kia mwana ucio muciari angihota ku afford mbeca nyingi tene akuhota kugura smartphone ati muciari ni akuhota kugura laptop to ni kuga riria kuongererwo marihi ma digital payments yagikorwo cieho ni ciongererwo VAT ni kuga ona devices kana anything iro kana digitally ni kuga ni kuongererwo na ni kuga muciari ukinya uri urari kabambe-ini athi kwa ni badari hotaga tondu even bundles igukorwo iri na thina kuona uguo muciari ucio ni araigua akihinyiririo mwena-ini wa githomo kiu tungicoka turore kinya igoti ria kuongerera nguo cia mtumba mundu ria withi muno thia kibarua athukumaga ciringi 300 uguo akuma hau athiagure nguo ya ciringi 100 ni ciongererwo nguo aragura ciringi 100 ndangimigura ringi 100 uguo ni kuga with time ni turikora andu aitu mathireirwo marathie matari matarukeirwo tondu igoti rirathie rihaicite Wanjiku ti murore turarora andu aria mena iguru no Wanjiku uria wa kawaida no uria wendete thirikari no no uria amikiirie kura gutire handu ararorwo George Mara ogi murika wega muno makiria kuria Kiambu andu aingi ne andu aria magikoragwo magika biashara kurehe indo kana gutwara nja uhoro wigie macani uhoro wigie makadamia makorofia na indo iria ingi budget ino wamirora na ritho ria muikari wa Kiambu irauga atia wambere no wega tukamenya budget niki niguo tukiaririria budget tugakorwo tukimenya turaririria ki budget ri ihia no turewe bangaga gwaku mucii kuringana na kiria wi nakio kana kiria giguka ukoigore gukihuthira budget teno twina ino turaririria ri ni mendekithia ma thirikari uria egucaria mbia
okore guothe gicaragia mbia na revenue streams cia thirikari ithikorwo cie nyingi muno ni ikorwo cie tax na mundu wa tax ende gutwira ni horo wa tax horo wa registration yoguo na horo wa gukomba kana urakomba itanari kana urakomba na kuria nja no uri ugucoka uhuthire mbia icio icio ni very important tukamba kupenya uguo na igacoka kaheo hinya budget ni nyamu igwitwo finance bill riu twara finance bill we ori na nigwenda gucoka njikire mkazo haha my sister Elizabeth Oiga tondu digital economy kunde kuo ciana citu ciurire okay o maundu ma social media maundu ma laptop maundu ma thimu na maundu mangi maingi muno ria ciana icio ciongererwo 25% duty na equipment iyo utakuwa ruwa doshi matingĩhota gucoka kugura equipment icio thimu iroima ciringi 10,000 riu ma ciringi 13,000 kamera ta ici yaku hi moko mukero ya 100,000 riu ma 100,000 ria 20 so on and so forth riu budget ino ni yaga kurora mwananchi wa kawaida especially the young people andu aya nyinyi na aria marakuria na magakurio ni the digital economy ria tocoka horo wa agriculture agriculture ni komereirio muno na tungienda kuona thirikari ino thini wa budget yayo ekireire mukazo horo wa gukuria kuoya ari murimi kuma kuria kianda murimi ucio rari mamashani murimi ucio rari makahwa murimi ucio rari ma avocado na murimi ucio rari urari maundu macio mangi mothe maria tuga thini wa agricultural sector itu na maundu macio thirikari ino ndinakorwo eciritie horo wao if anything ni kuongerera duty thini wa maundu macio tondu tungenda kuona taru indo ri huthagirwo thini wa agriculture ongoro ni indo cia urimi cirari zero rated riu ni ciongererwo 16% mundu ucio ni kumukuria kana kumunina wa munina ogode karagita araguraga ogode banga araguraga ona chemicals iria ri huthagira thini wa urimi ucio indo icio ciothe irari zero rated ni ciongererwo 16% riu mundu ucio ri ni wa mwira inuke kana remwo ni wira ucio na ndonamuonia uria haria hangi gucoka thie kana uria angihota gucommit kana any other issue njira ya mitigate the increase ya cost yo ayo aya gwiciria no tuguthie tukihutagia nginyagia ciuria ciaku mwirori wa Inooro TV no wega uthie na mbere na gucindumira kuhitukira njira citu ciothe cia kwaraniria we budget ya mwaka uyu uramena na njira iriku njoke kuri we Fantas na kuringana nigetha tukinye horo wigie budget ya Kenya niyo magikoragwo mariha magoti thirikari ikona mbeca na igathie kuria kungi igathie na mbere na twakigwa kwina magoti meru hihi no utwere there mithemba ya magoti maria makoragwo kuo na wira haswa wa keri okay ndai mucokia kiuria kiu nirenda kwamba gucokia kiuria kithinji auria au govoro tax iria irarivwa nyingi kuyo ndwaririria na mbuge thina uria munene muno twinaguo Kenya ni tondu ni andu anini muno marariva tax magakua murigo wa population yonthe ya Kenya kwa mfano tukiroria tax register yetu in 2024 twaina registered taxpayers ta 21,000 kana arivie goti sorry milioni 21 plus but twaroria andu aria macokagia returns either ni zero return kana ni returns ya kawaida twaina andu milioni 8 peke yake kuma kwi milioni 21 alafu vai milioni icio 8 andu aria marivaga macokagia return na makariva kindu andui kana githinji kiambu nikiraiguika wega ndijugwete muno yura kigwa andu aria marivaga kuma kwi milioni 8 George milioni 8 ni andu milioni 5 marivaga kindu 5 million kuma kwi andu 21 aria registered kuma kwi 5 million 3.5 million nao ni andu aria marivaga kuma kwi employment income kuko kune kuonania kuma kwi business income ni andu anini muno nundu aya engi we say are employed marivaga tax from the source kana matinagwa kuma kuria mandikiritwe togo rutanie nawe tutinagwa ni employer but riu aria engi marivaga mataithini wa employment ni andu aciuru njaya 3.5 ni ega na maratigara from 5 million
koguo murigo wa Kenya ugakorwo Kenya onthe murigo wa tax urakuiwa ni andu anini muno na uria tureka twita KRA turenda andu engi muno metikire kurivaga tax voluntary merutirite wana mata ya sukume ni mundu niundu mangiriva tax turauga tirire mangiriva wa mundu guonthe angiriva tax iria agirirwe ni kuriva ndakarive nini kana nyingi mundu guonthe arive tax iria agirirwe ni kuriva tukina korwa maybe kwi aya milioni 5 marariva tax ni twamambatambatia makinya na milioni 10 no wone ru murigo wa tax wana ni wanyiva gutirani ndi kuongererwa ciingi ni kenda tuvote ana ni twanyithia gukova ni undu akorwa ni tuvota kuongania 2.5 billion over 2.5 billion iria trillion sorry tukakorwa no tuvote kuongania mbia ta icio as KRA kwi andu milioni 5 nario makariva milioni 10 no noguo mariva enga ingiru tax ni anyiva njoke gwikiuria kiu amburia kia tax iria gwi tax nyingi muno na levies Kenya wa mbere gwi tax ya aria makoragwa na nyomba twitaga rental return mundu ucio agirirwe ni kuriva 7.5% ya mbia iria rongania kwi mundu rio komborete nyomba gwake eta tax and income tax kwi pay as you earn na yetinagwa mundu ria mwandike kwi business income ya andu aria maravura biashara na yo nwe korwe the incorporation tax yo marivaga mwiso wa mwaka kana turnover tax irivagwa gicunji kia 1.5 vaigana iyo ni 1.5% na kana VAT 16% still ya vuri biashara tukoragwa na excise area echajagwa ningisi luxury goods tongisieta atia akorwa taruwe nurathi kugira mzinga ndurenda kunywa mayo urenda mzinga tugekiraga exercise vau nikenza akorwa we urenda kuria chocolate tugekira excise vau so ino ichanjagwa muno indo iridio cia goro luxury goods ona kiuria kiria muno thaici ngwendaga gukuria ni uhoro wigie digital tax uria iraruta wira. Okay, a very good question. Kiuria kiu nigikoretwo gikithiuruka muno voro wa digital tax na andu engi still mareciria tuwa varia twariva DST digital service tax iria arivagwa at 1.5%. Wa mbere uririkane tanga mundu cia korwe ala an digitally kwi organization itai Kenya nundu uria ran kwi organization itai Kenya turamu charge kindu twitaga economic twitaga presence tax something presence ninguririkana ninguririkana urieretwa iria replace digital service tax iyo mundu ararivua KRA turakurivia 3% of your profit tukiroragia tiriri turosa you are 30% turosa 10% of your gross turnover as the profit tukina kurivia 3% of that tax but angikorwa we guku Kenya no ra operate either come registered ta company yaku ureka urathie either registered ta company urivagire incorporation tax but angikorwa maybe ura earn from an organization that is outside Kenya digitally basi iko okay sawa ona kiria ngwendaga ni gucoka kuri we ndagika citari kunene sorry ni ndaririkana iretwa significant economic presence tax ni gucoka kuri we ndagika citari kunene na twire mwiroreri wa Inooro TV gitumi gia kuriha igoti ni monaga maciaro ma kuriha igoti tucoke kuri we wa muyo na uhoro wigie kuria kwanyu kaunti ya Nyeri ni kwa arimi na ahuri a biashara na budget ino muno makiria uhoro wigie urimi bei ya maguta uria yongererekete na maundu maingi murimi aratigwo ha bei ya maguta ni thiete kiongagiriro na ndiongereretwo rita rimwe yongereretwo iromaniriirio na mweri no arimi ni marakinyete makahorera mageterera ito no marakiro bururi ni urakura no riu riria irakirire na ihenya muno ni maronire gutire handu mari tondu riria maguta mongererwo ni kuga kindu giothe ni giathie iguru
arimi amwe mahuraga mai nduthi ona matire mai ma kurima uguo ni marabatara betro iyo nigetha mahure mai ni athii iguru haria arahuraga na lita 3 rigu arihuraga na lita 3 na nuthu kana 5 uguo ni hathara hari murimi transport ya indo ciake kuma haria arathiaga haria aracitwaraga uria ararihagio riu ni acenjio ni arihagora goro akoro ni indo ciake itirahota kumira na njira ria yagirire na tungirora kinya kiria tax kana haria harongerero haratuika ati ni harahuthirio murimi ti murimi wa kawaida ni urora export kindu giake na arimi aingire ni aria mari guku thi mundu urabatara kurima mboga kantemwe aumirie thoko maguta ni mongerero ni kuga fertilizer ni ongerero mbegu yo ya mboga ni ongerero ona kindu kingi angibatara ni kiongerero akoro ni gwikua kuo gutheri matatu uria haicaga matatu cost yo ni athi iguru uguo na miumirire hatiri uguo ni murimi ni agukinya handu ahinyiririke na agukinya handu arigwa atiriri kwerire ni ngurima uguo large scale mundu rarima large scale ni anyihanyihia tondu now cost ni athi iguru ya production haria hothe ari kinyate ni akuruta kindu ndikirio iguru uguo ni kunyihanyihia twanyihanyihia na tubatairwo ni gukorwo tugiteithĩria murimi a expand production yake ni undu wa maciaro na nigetha hote kuriho tax iyo no angekorwo ndarateithĩrĩrio nigetha hote kuruta mbeca icio thirikari irabatara ni undu wa ukuria tutiramuteithia uguo murimi ni muhinyiririe na njira nene ni muhinyiririe makiria George Mara ongirora budget ino ethiete o ikiambatagira mwaka thutha woge rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza na ni ndronete kamiti ya bunge ria kirumboya na horo wigie ngombo ikiuga ati ni tukombaga mbeca nyingi no mbeca ici twakomba totha ici turariha makiria ma trilioni 2 mbeca ici twakomba tutiragwo wega wira uria ciraruta horo wigie waragania na rege ona nituguicoka kuri Ephantus waragania thiini wa budget urawona ati riu wa mbere ni wega kuga ati a Kenya matithuire na matirega kuriha igoti ni ndirikana ta hindi ya mugathe ni urona uria ararogota mbia na uria arahuthira mbia andu maraga raini kuthii kuriha taxes ciao koguo ungionia andu ati ndoya mbia cianyu in the form of tax gucihuthira na njira ino githomo thibitari barabara so on and so forth Kenyans megucoka haria mari 205 207 208 kwara raini marihe taxes problem ni riri mwariha mbia icio ri cirathie ku tutiraciona githomo-ini we turari nawe tamu ikihingo last term ukaigua macukuru ni mahinga tene tondu mbeca cia capitation itikinyete undu utari wakeka hindi ya Uhuru kana hindi ya Mwai wa Kibaki barabara iria ciothe twereirwo ni igwako 4 years later gutiro ndemo yakitwo no andu no marari haki no marari magoti kugo Kenyans matire na issues ya kuriha magoti bwana Njiru the problem is mbeca icio irahuthirwo atia ukaigua ati mundu ni ya ndege akahuthira milioni 500 tiribu na agihuthira KQ ona ndigusha no akinye milioni 3 ugu ndi kuitanga mbeca ciake cia bururi uyu taru toguo my sister roigo horo wa farming ona ruraya andu mangihatiririo ni mathogora ma muturire thirikari icio ni coka ikaheana kaito kindu gitagwo subsidy ithe tiguo ugitige kuraga murimi guoko kumuteithiriria you meet at some point guku gwitu ni kuringa kinya na guoko ku kurare gukoinagwo budget ya mwaka ni ya bilioni 4.7 trillion na tuge compare na ya last year 2025-26 ile yongererekete da more than almost about 25% na no wega mundu gukorwo na ambition mundu wothe ni juga mundu tari na ambition ile ahio na mutumia utari muthaka tono kuri wataukia gwake akabundu so we must have ambition even the government no mazikoro eke in ambition no ya ambition ni nayo ri ndigakorwo ni misplaced ambition tondu thini wa mbeca ici ciothe ri njero ni gutwira KRA era project go collect maybe to about 2 trillion 2-3 trillion icio ingi ciothe ri cikoimako
nĩ ciroka gũkombera Wanjikũ na mũndũ wa kawaida kinya na factory na nĩ ũkuona twathi na mbere na mũtindo ũyũ twĩkinya mwisho wa mwaka ũyũ ona kwĩ factory nyingĩ mũno ikorwo cihingĩte na ikaremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ thĩinĩ wa mbeca icio thĩinĩ wa mbeca icio 4.7 trillion wambe weherie 3.4 icio nĩ cia kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ magĩkorwo meho marĩa metagwo nĩ andũ a mathabu current expenditure koguo gũkũria gwatigĩrwo mbeca nyinyi mũno bilioni 700 bũrũri ũyũ nĩ ũgakũra bũrũri ũyũ ũgakũra ũcoke ũrore mwaka ũyũ wĩ wiki tu mwaka ũyũ wĩ wiki tu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ mathirĩ thĩinĩ tũtirĩ tũrahutia thirĩ ũrĩa mũnene wa 12 trillion mathirĩ marĩa tũkũrĩha mwaka ũyũ na andũ tũkũrĩha mathirĩ ma trillion 3.4 na no tũrarĩha China tukarĩha IMF na andũ acio angĩ othe itanoka kwĩ njerũ wa moyo ndĩrona thirikari tekoragwo na priority ciayo harĩ budget nĩ citeithagia Wanjikũ priority iria thirikari ĩkagĩrĩra mũno thirikari no wega koragwo na budget na nĩ njega tondũ no terĩa mũndũ akoragwo nayo mũciĩ ukamenya ngo budgetera mbeca ciganona tondũ nĩcio nyonaga akorwo nyona ngiri 50 nĩcio ngo budgetera cigane maũndũ makwa mothe no thirikari budgetagira kĩndũ hatarĩ ina trillion 2 no erenda ku budgetera trillion 4 ira budgetera trillion 4 icigĩrĩire igũrũ rĩ ikumako no Wanjikũ ũgwĩtio na Wanjikũ etio rĩ ndarĩ kĩndũ ariona tondũ mbeca iria tũbatairwo nĩ gũkorwo tũkĩrutithia wĩra kana ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ mbeca icio ciothe no to ũguo marauga mbeca iria nyingĩ nĩ cia kũrĩha mĩcara nĩ cia kũnyua cai kũrĩa mandathi mbeca iria iratwarwo barabara-inĩ hau harero nĩ harakwo hau hatindaga itinga ĩrĩrorũra hau na gũtirĩ ũndũ rĩreka o rĩrĩ hagũta ũrĩ hau nĩ nini mũno tũgathiĩ thibitarĩ SHA ndĩrarĩha na yatua kũrĩha ĩrarĩha kĩndũ hatarĩ Wanjikũ akarigwo ndarĩhaga yake ndeyandĩkithirie yake tikaba ingĩ agĩcarĩtie insurance ingĩ ya kando nĩgetha ndĩhe Wanjikũ akarora akona nĩ batairwo nĩ gũkorwo nyihanyihĩirio akorwo mũrĩmi nĩ abatairwo nĩ gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩgetha ahote gũkorwo na maciaro marĩ igũrũ thirikari no ĩmũhihinyire makĩria budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya bũrũri ũyũ ndĩkoragwo ĩrĩ na priority ndĩrĩ it does ndĩroraga maũndũ marĩa marĩ ma bata na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũcokerera to rĩu tuonaga andũ matindaga ngari igũrũ makĩũrũra icio nĩ mbeca iria Wanjikũ abatairwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra nacio iria maroka State House makambĩria kũneo ciringi 500,000 icio nĩ mbeca iria ibatarwo nĩ gũkorwo ikĩrĩha thibitarĩ atĩ nĩ arathi thibitarĩ akaruta ndawa ona atakũrĩha kĩndũ mwana agathiĩ cukuru agathoma ona atarĩhĩte capitation iyo tũraigua gũtarĩ ya cukuru ya macukuru ĩrĩ budget-inĩ no macukuru matigakinyerwo nĩ mbeca icio ciĩku magakomba makaruta mbeca ingĩ na mahitia ma thirikari nĩ maingĩ mũno ona tũngĩtua kũmerĩrĩria marehete kinya internal borrowing atĩ we mũndũ wa kawaida Wanjikũ harĩa angĩthiĩ akomberwo ciringi 1,000 kana 2 ndangĩkomberwo rĩu tondũ thirikari nĩ yegĩraga mbeca bengi-inĩ ĩyo ũguo Wanjikũ ndarĩ handũ angĩkomba ndarĩ handũ kinya angĩambĩrĩria angĩkorwo na kaũndũ gake auge nĩ ndioya mbeca ciganona thutha wa kĩmera gĩkĩ nĩ ngacokia ndarĩ kinya handũ angĩgĩra mbeca ta icio to thirikari yambĩrĩirie gũkomba internally ũguo gwa gũkomba tũtirĩ makombe na nja makombe na thĩinĩ Wanjikũ arĩha Wanjikũ ndarĩ handũ arĩ ũguo Wanjikũ nĩ mweherere biũ na nĩkĩo kinya gũtarĩ kĩndũ arĩona no Wanjikũ nake nĩ akũbatara kũririkana atĩ mbeca ici aroka kũreherwo nĩ mũndũ ũrĩ ngari igũrũ nĩwe ũraciĩtĩkĩra na nĩkĩo wĩra wake ũtararutwo
abatirwo ni kurega mbeca icio kaimana ere mundu ucio roka na mbeca icio thii undutire wira uria ndagutumire ukarute ndagutumire ugathondeke thibitari ndagutumire ciana citu ithome citwarire mbeca mabuku na indo iria irabatara cukuru-ini ndagutumire wake bara nigetha nyone gwa kumiriria irio ciakwa ndarima tikundehagira ciringi 100 kana meri ndirabatara icio tondu ndutaga igoti ndibatirwo ni kureherwo mbeca ni thirikari ni nguhota Mwanjiko ni akuhota gwithukumira mbeca ciake na mawira make thirikari neyo mbeca irute mawira mayo ikurie Wanjiko aume hari ari ababatire hau hangi no tugithiete na mbere wega Njeru uhoro wigie KRA no ria tubandaga budget ya bururi na njira njeru cia kiriu na iria murathie na mbere nigetha gukinyira Kenya othe by the way ni kuri mundu ugaga nie ndibairaga ni akoragwo right nyambe bugeterere Joseph guti mundu kuonde wina KRA pin asionthe mbugire by 2024 in the tax register mai makiria ya milioni 21 mundu kuonde ni wagirirwe gucokia returns angikorwa returns ciaku ni ndwina kindu wonete kana ndwina income wana imwe ni witikiritwe gucokia ni wagirirwe ni gucokia return kuringana na watho na warega gucokia return gukoragwa na consequences tungicieta atia gukoragwa na maumirira nundu akurega gucokia returns yaku warega gucokio kavurwa penalty angikorwa na rio wina income uka ankorwa wina income either ikora yumite biashara ri kana ni kwa we mwandike mundu guonthe no agirirwe gucokia returns yake na arive kiria abatie kuriva tutiena KRA tiana uga mundu arive makiria kana arive tunini mundu guonthe turauga arive kiria agirirwe kuriva kuringana na watho akorwa ni ura ruta wira na business ya VAT warikia go claim input ciaku kana warikia go claim mavuthiri maku ukariva gicunje kia 16 vaigana akorwa ni turnover tax nayo urive gicunje kia 1.5 vaigana akuma kwe your gross turnover akorwa nario ureka business ya kawaida urive tax ya 30% incorporation tax mundu kuonthe arive tax iria agirirwe ni kuriva nundu thina uria twina guo munene muno na nigitumi KRA turambia gukinyira andu wonthe nginya murimi ucio wina ku kianda kabisa weria amenya ati nie ngavota kuriva kiria mbagirirwe ni kuriva njire no nyumagira nayo gutwariria no ethondekwe nie ngavota kuriva kiria mbagirirwe ni kuriva nendia makadamia makwa ndive tax iria mbagirirwe ni kuriva ni nguvota kukinyirirwa capitation iyo ikwaregirirwa ni panelist mwenzangu ava ni kuvota kukinya sukuru na riva kiria mbagirirwe ni kuriva so tukavota kuriva tuonde kiria twagirirwe ni kuriva wana no atunyivie gukomba kutura kundire kwa kukiarirwa ni aya twina wava ni timbota kuthie direction yo mari nienda ku focus na party ya KRA wa mbere ni himiza Wanjiko arive kiria agirirwe ni kuriva na Wanjiko acokie returns ya Kevin iria agiririkite na tondu ndingenda kuma vanura menya twi season ile ya gucokia return ndai mumeru atirire ankoro kwi mundu we vau na no renda go apply pin na ndarenda gucokagia return KRA ni thikagiriria muno ni turamavere kanyaga ku apply pin ire ku historia pin iretwa pin with no obligation akoro we mwana wa skuru na ndrenda pin ya kura me apply ni ndo undu fulani urenda tu kuvingura bangi wendrenda kuvura biashara urenda tu maybe go transfer wa property no vingure pin itaina obligation ni kenda ndo gacokagia return no mundu guonthe wina pin ya KRA ni wagirirwe ni gucokia return ndise kana we mucokiuci yaku Joseph mwari wa gatandatu no muraihu mugikoyo abiaga ndagika ya buthia na ni wega ni ugugitwira njira njeru na iria murahuthira ni tuthiete digital ngwiciria ni maundu matene ni mathirire mundu no acokie na thimu. Thank you very much. Twina njira nyingi muno cia ni undu turarealize twathiuruka turaina kindu turetaga citizen assembly turathiicaga tukiaria na arivia mbia ciegoti na ku mashinani tuyathiu Kisumu tukathie Kakamega tukathie Embu tukathie Mombasa na Kenya maratwiraga turenda maundu mavuthwe
turenda kuriva tutirenda kunoga tugicaria mbeca tucoke tunoge tukiriva na mwe mauga tunogaga ni undu process ino yenyu ya gucokia return ni nyumu muno twauka twa enhance system yetu twathondeka system ni kenda tuvotithie mundu gucokia return nginyagia na WhatsApp ai wa variari atiriu avaturi na George akenda gucokia returns yake ni athie WhatsApp kwi 0711099999 asoki return yake na tuthiria ndagika imwe time ucoki return yake whether ni return kana ni employment income no soki return kuvitukira iTax ni wega mbuge njira icio cionthe wa mburia ni kenda mundu erewe no soki return kuvitukira njira ira twavuthagira bado ya iTax nayo tuya uku twamivuthia ati mundu anandara nindi gwetia P9 kwi employer mbere mundu augaga ni mucere nundu employer nda namba P9 riu tuyekeru information yaku yonthe return ire wekira mwaka urenda gucokia return igagupopulate wa review mbia ciega na watinirwe ciega na wira waku ni go confirm na no ucokia return na USSD nundu andu acio mbiguire mwenzangu pale akiuga maina kabambe no ucokie na USSD *222# wariganirwa ni pin yaku nginyagia ndurenda kuvurira mundu kana kuthie ofisire kuvewa pin *222# ugetia pin no gacokia return na ne ndrona muingi kana eroreri Hainoro TV no murathie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite budget ya mwaka uyu no namba turaheo nene no tutionaga wira uria mbeca icio ciraruta ciko kuma kuria Rosters ona rajira Thika Road murerorera Inoro TV nega muno makiria Tito Waitito Muthe ona oranjira ati budget iyo ni nene no ndiraigua maroni mararihwo na njira nene muno makiria mara thirikari ya Kenya ni honest na aikari a bururi wa Kenya guoka ni mathabu guoka ni budget guoka ni ukuria asha thirikari ya Kenya kiria inakio ni mitaratara kana mivango miega muno ya kurogota mbeca in the way of taxes togo twatharirio ni njeru ni mwe kurogota mbeca muno no hakinya ni kuhuthira mbia na njira ya giru kuhuthira na nikio kuigwa sekta nyingi kwina inegene ongo ni sekta ya githomo turari horo wa cukuru kwa ukinyiro ni mbeca cia giru ukinyiro cia capitation ongo ni health sector turaigwa nayo he maundu maria magiru gwikwo matarekeka ko mundu ni arariha sha akagata sha no akinya kure thibitari yake rugutiri na dawa ri dawa cigiro ni gukuru ikiumako titigiro gukuru ikiuma gwe thirikari waigo uhoro ni uhoro cio wa thibitari taru uhoro wa barabara ture ni barabara cigana ciakitwo ni thirikari no the last 4 years nothing no kwirwo twereirwo koguo thirikari na mivango mega muno ya kurogota mbia no ina mivango ingi nayo yoremi ya kuthira mbia icio bareka ati tariu ri mundu gwitwo njero ri ari uhoro wa KRA wona bilioni ya hetoka muri manager account yaku ya M-Pesa na ya Mshwari na all other financial transactions na mundu gwitwo KRA you will no longer have that privacy ya ku manage account yaku me ukoro mena rutha wa kuingira kurora na gweka maundu maria mothe mangienda gweka na mbia ciaku what does that mean for the economy aikorwo ru mundu ingira account ine yakwa ri atari na rutha tondu ena ni ahetwo rutha hinya ucio ni actire andu ingi mekwenja gucoka kuiga mbia rungu ruorire mattress under the pillow banking no menyeru transactions ya M-Pesa ira tax okay how much was that Njero ira tax on 25% mobile taxi 25%. Yes, 25%. Can you imagine the cost na impact ya 25% on every transaction ureka ya M-Pesa ni andu igana meko afford atona watumira mundu ciringi 20 ukari ciringi on top of that is not okay adwa mena mivango mega muno in the country nendo wa microphone nigetha tukorwo tukimekanika no tuguthie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite haria hothe urakirorera na ugitwire we matanya maku ma budget ino uria maundu makihana ndamenyithio mwena uria ungi wa studio twambe tuikirie o hanini nigetha turugie itha ni turacokereria ndagika citari kunene tuthie na mbere na tabarira ya uge waku thie na mbere na kunyandikira
muthenya wa keri tariki 9 wetandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center directing ya kothi cia ũgendi. Ndũkahĩtũkwo nĩ direct ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage ajarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ kwĩgĩra Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Sabi, we rĩu tiga gũthumbũrwo nĩ ũhoro wa Sonam. Nĩ ũrĩa akoragwo? We thikũ ici arĩ na marakara maingĩ. Niĩ nĩmenyerete. Twĩna thirĩ wa thitima. Ndamenya rĩu wĩ hakuhĩ kũrengwo. Rĩu we no ũkorwo wonete mũcara. We no ũrĩhe thitima. Nĩ ũtuĩte rũthũro maita merĩ. Na koguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ndũkanarange nyũmba ĩno rĩngĩ. Atumia nĩo itugĩ. Itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa mwambĩrĩrio na tũgĩthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũratũnyitĩra no wega ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Nĩ kiumia kĩa bajeti ya mwaka wa 2026 2027 bajeti ya makĩria ma trilioni 4 no mbeca nyingĩ cigũkorwo cigĩgĩthiĩ kũrĩha mathirĩ magĩtiganĩte mara he kũndũ kugaga mbere ya ũgũithĩtie microphone. Gwĩciria ka point kau koima very strong no ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Yes. Budget ĩno rĩ yakinya bunge rĩ ĩkenda gũithio ndĩkahĩtũkio in the form of the finance bill tondũ nĩ hutĩtie nekera gũthũkia mwananchi wa kawaida na njĩra nene mũno. Nĩkĩo nguga tarũ KRA yaheo rũtha ĩingĩrage akaunti-inĩ citũ rĩu ndũgũkorwo na privacy nĩ mũrĩ manager account yaku kana nĩ ya M-Pesa kana ya bengi hamwe na KRA. Rĩu andũ aingĩ akinya nĩ tũkwĩrĩtwo haha thĩinĩ wa andũ makĩria 20 milioni 24 arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me tax bracket-inĩ nĩ ta milioni 3 tu marĩhaga tax. Okay, kana harĩa meka returns na harĩa marĩhaga angĩkorwo nĩ milioni 3 irehaga rĩ rĩu ngwĩciria budget ĩyo andũ acio mekũgwa kuma milioni icio 3 makinya milioni 1 tondũ andũ aingĩ nao matingĩhota ku bear the cost. Another 25% increase ya transaction cia bengi kana cia mobile on daily basis. Okay, koguo budget ĩyo nĩ ya kwatĩrĩria mwananchi ti ya kũmũteithia na andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa parliament yakinya kũu no ndĩmorie magũithie nyamũ ĩno ona mategwĩciria without a second thought mamĩgũithie na magũithie ihenya mũno tondũ ũngĩcokorwo kĩndũ ta mĩtumba rĩmwe Moi arĩa twakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ona tũrĩ andũ anini tũiguĩte Moi erĩ andũ gũtukĩte mĩtumba nĩ yeherio na ninwo Moi agĩkĩũria andũ atĩrĩrĩ mũno iga mĩtumba ninwo na mwenyu na mũikarĩte haha rĩ mũtihotaga gũthiĩ nduka-inĩ mũgũraga mĩtumba hĩndĩ namwe nĩ minister arera hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria harĩ ũndũ mũnene ũgĩcenjetie kuma hĩndĩ ĩyo Moi oigaga ũguo na rĩu tondũ mĩtumba nĩyo ĩteithĩtie andũ aitũ kũgema na ona gũtherema kĩbiacara angĩkorwo harĩ ũndũ ũkwenda gwĩkwo rĩ ti kũraga
ni ituike structured in a manner that ona ikifesa go out ri hari undu ungi andu aya makoro me mitumba-ini mangikaga igukorwo na transition no ndungi ukawikia unini andu acio gikomba runo amenina ona gutuka tukinirira kuninwo one way or the other ni undu wa migunda ria kiriho no gucoka kumenina no horo wa tax kundi kunina mwananchi wa kawaida. Haya, na tugithie na mbere wa muyo ungirora wega thiini wa budget yo yothe ya thirikari yothe ni tuiguaga uhoro wigie kigina kuri mbeu njithi, ni tuiguaga mbeu njithi ni mekuwa na mieke ya mawira itiganite ndagikeno guo kutwina internet hubs thiini wa matura matiganite na ndikiwe kana no cirateithia andu ethi. Mundu mwethi ndagikeno atigitwo ha na niwe ukoragwo awarurunganite 2024 thaici uguo ni akirire ruru rutari njau ni kurukaga na yuthi acio nio magatuthondekera rucio na hingo ciothe mu yuthi eragwo